njokire itura riri 1986 ri class 5 na twageraga ndarasa no igacuma kare kareri na turite mathina maingi muno tondu ndi umwe wa andu acio marauga makiuga kwagia rui tutiathiaga cukuru twikaraga mucii nginya rui rukahwa no tondu twakiri ihĩcia tene tũhotaga gũtubĩra mũndũ akambĩrĩria harĩa rũgongo akanyitĩra tũcuma tũu agathiĩ thukuru no mathina mau mathiĩte ũguo nĩ tũgĩte na andũ makoretwo makĩtwĩra nĩ megũtũteithia ma MP hagoka Mũhũhũ hagoka Ndicũ hagoka Kabogo hagoka Thuo othe gũtirĩ ũtarĩ woka ndaraca-inĩ ĩno na makauga nĩ megũthondeka no rĩu nĩ harokire mũcamaria mwema tũtoĩ kĩrĩa arenda ona tũtuĩkaga nĩ siasa kandĩki arokire atwĩra nĩ gũthondeka ndaraca ndarathondeka no tũrakiuga nĩ wega tondũ nĩ arakĩgũrire kĩeha haha otherwise nĩ tũteithĩkĩte mũno rĩu ũguo athondekete tondũ ona ciana ciakwa rĩu iria ciĩtaga mami witũ cũcũ nĩ cirahota gũthiĩ cukuru wega itarĩ na mathĩna nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno koguo nĩ tũkenete mũno na tũgacokia Ngai tũgacokeria Ngai ngatho ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ona mũgeni angĩokire gũkũ nginya bara hatiarĩ ya kũgera harĩ gacĩra ka magũrũ nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno in fact atumia ona angĩ matirakinya thibitarĩ angĩ marateithĩkagĩra gũkũ njĩra twana tũkaga gũkinyanĩra no rĩu nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ mbere mahinda marĩa atumia ona magĩthiĩ kiriniki twana tũrakinya haha makinya haha ũkona kwĩna communication ya mwana na nyina twana tũkanjĩrĩria kwĩra nyina rĩu haha mathĩ nĩ gwĩbanga nĩ tondũ ti kwega tondũ twahota gũkĩgwa gũkũ rũĩ na njae gũkinyana ũguo nĩ tũkenete nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe mũndũ wĩna rĩciria rĩrĩa tũkoretwo twĩrirĩirie arĩ we JM. Hii daraja imekaa miaka mingi sana tukielezwa na viongozi itajengwa, lakini sasa tumempata kiongozi na ambaye ametusaidia na amekuja ametuletea hii maendeleo. Hii daraja one thing hii daraja kumekuwa na shida sana. Kumekuwa na shida sana. So shida yenye imekuwa ni eti watu wako wanaweza kuvuka na pia vitu materials za kujenga na kila kitu wamekuwa kizunguka mbali. Pia kumekuwa na mashida za unapata watu ni wagonjwa lakini hakuna mali wanaweza pitia. So tunashukuru Mungu sana kwa hii siku ya leo kwa sababu tumekuja kuilaunch hii barabara juu inatusaidia kwa njia moja ama nyingine. Tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno andũ gũthii mathibitarĩ gũthika andũ ao tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno tondũ tũtironaga ndaraca ya kũgerera. Ĩno ĩteithĩtie mũno mũrĩmi mũnini ona gĩtonga tũteithĩkĩte mũno.